Nikugite na ndugamano gatagati ka aikari a Gituamba na Iruri Gatundu ya Rugongo na maabitha wathani wa matura iguru ria ritana ria thama tondu andu ani mokire muthi maratwira ni maguka gututhamia tukarigwo atiriri ithu tukirima squatters ati moke matuthamie matutware thukuru mai matingirite nyumba no ni manengere aciari itu kiria gikiao matiagirirwo kufuruca andu ugo marafuruca kehinya na matire kwene andu eme migundi-ini yao na marari ho nginya miaka 2-3 ona mbura itanoka. Jane Nduta ni umwe wao akiuga muthuri wake eikirie ndemu-ini ya Karimino ni kuumirwo ni thina wa meciria. Ni mathina maria ngereire thiini wa giikaro giki kuma ndemu ya Njio ni mathina maingi na ni nyonete ona aria marwaraga depression angi cukari ni mathina maria maragererera na kuongerera cumbi kironda-ini thirikari yokire ikimuthamia na ciana ciake na kumarihira nyumba o mweri umwe metereire marihi ma mugunda wao. Macoke ni marokire ha muthenya wa ira ati nyinge mandute ngarigwo marandwara ku matindihe kiria gigiakwa tukiehere gitumi ni giki mai mati ma muihuro ino ni ndemu hingiririe matihingurire mai maikuruke. Aikari matura-ini maya ma Gituamba na Iruri makiuga ni giconoko kinene thirikari kwenda kumatua IDPs kumana na thia wayo wa kumariha ngarama ya migunda yao na koni tuoi ati uniguo magacoka matwike ithu tutingetikirie na kumanengere migunda eno. Aikari aya riu marera thirikari undu uria wakihoto no kumariha mbeca ciao na makorwo makianjiriria miturire mieru handu ha kumatwara kambi-ini ya ithamirio. Ngiribotera Inooro TV kuma ndemu-ini ya Karimino 2 gicigo-ini kia mbunge gia Gatundu ya Rugongo, nie njitagwo Weru wa Mwangi.